Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩrĩa kĩgeranio gĩa KCSE gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, maabitha a ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa DCI ngwatanĩro-inĩ na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthuthuria ciĩko cia ũici wa igeranio. Nditi nene arĩ ũhũthĩri wa thimũ kũrĩa arutwo makoretwo makĩamũkĩra anja cia igeranio iria irathiĩ na mbere. Maabitha aya nĩ mahotete gũikia ngono ekũĩrwo ana arĩa nĩ arutwo kuma thukuru itiganĩte cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ, gũkĩrĩkana makoretwo makĩenderia arutwo anja cia igeranio kũhĩtũkĩra ikundi cia WhatsApp na Telegram, kũrĩa ana aya mararĩ na makiri ma arũmĩrĩri. Mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia kĩhĩtũku, mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Gideon Kibet Tanui, mũrutwo thukuru-inĩ wa Baringo Technical College, nĩaikirio ngono, maabitha a borithi magĩthatia mũbango wake thutha wa gũkorererwo agĩtũma anja cia igeranio iria ciathiaga na mbere mũthenya ũcio. Hamwe na indo iria ciahithũkirio nĩ thimũ ya guoko ĩrĩa yarĩ na makĩria ma ciringi 10,000, thimũ ĩrĩa yandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ, gũkĩrĩkana o kĩgeranio kĩrendagio ciringi 500. Mwĩkũĩrwo ũyũ aracokire gũteithĩrĩria maabitha aya gũikia ngono ekũĩrwo angĩ atatũ, arĩ hamwe na Kevin Kiprotich Langat, mũrutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Rongo, Justice Leting, hamwe na ũngĩ ũmwe ũtarĩ ũrakũrĩkana. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Minista wa Gĩthomo George Magoha nĩaugĩte gũtirĩ igeria rĩa ũici wa igeranio rĩrĩ rĩrakinyanĩra, ona kũhana oro ũguo akĩgathĩka mĩtaratara ngũrani ya kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ya igeranio, arĩ hamwe na ihingo cia thukuru gũikara cihingũrĩtwo mathaa mothe hĩndĩ ya igeranio, arũgamĩrĩri a igeranio matikaingĩre ceceni-inĩ cia igeranio na thimũ, maabitha a ũgitĩri arĩa mararangĩra igeranio gũikara harĩa marona igeranio mathaa mothe, na arutani hamwe na andũ angĩ arĩa mataranyita itemi ũrũgamĩrĩri-inĩ wa igeranio matigetĩkĩrio kũingĩra thukuru-inĩ hĩndĩ ya igeranio ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.